Bara ya korana ugumania no ithite na mbere gutugirio ni ateti matiganite kuma icigo ngurani cia Kenya. Riu ateti kuma gicigo kia Mount Kenya makiuga gutire wada na mugongo no nginyagia mehokirwo ministry itiganite makuruhani uthuthuri-ini ria mbeca cia muingi ciogomio. Mubugi mutumia kaunti-ini ya Nyandarua Faith Wairimu, Purity Ngirisho wa Kirinyaga na muruna wao wa Nyeri Rahab Mukami ni umaikitie makaya maya. Tu akishikwa ameiba. Hata hiyo maneno ya NYS, saga za mahindi na ile ingine yoyote, ashikwe na afungwe. Tafadhali, wale walikuwa wamekula, tunataka kuwaona pia wameshikwa, vitu zao zimechukuliwa na wamekuwa charged na pia wamefungiwa huko jela. Na si kwenda pale kujikalisha hospitali na mtu si mgonjwa. The junior officers ndio wamekuwa wakichikwa. Hawa watu wakubwa hawa washikwi. Kwa hivyo mimi naomba hawa watu wenye wanafanya investigation EACC kusikwe na sacred cow. Thegi watha makinene guikio ngono hatitia no mendekithĩtie kiria kiitwo kĩmbeca kana indo ingĩ kĩyũkio nĩ thirikari makiuga ino noyo njĩra ya gucokia mwĩhoko kũrĩ Mũkenya. They should all get arrested. Anybody who has stolen, and let us recover all the government monies from their properties. Hata kama ni tugari tuchukuliwe tuote, tufanye auction. Nĩkuo kaunti ya Machakos thutha wa hotani wa Governor Alfred Mutua guteanirio nĩ igoti, rĩu mĩahu ĩtiganĩte nĩ yambĩrĩirie kuonania mĩrũgamo ĩtiganĩte kumana na itua rĩrĩ. Athuri a ndudu ya Mau kuma kaunti ĩno makiuga yure kanekie mekũrũgamana na Alfred Mutua. Na tunasema Mutua karibu Mutua, na utaona watu wako nyuma yako, na wale ambao walaji ndio wako nyuma ya Wavinya kwenda zako. Muikarigiti wa ndudu ĩno Johnson Kiti akihita megutigira Mutua nĩ yuki hotani itina rĩa kerĩ, na ningĩ magĩtũgĩria mũrũgamo wa President Kenyatta harĩ kũhũrana na ungumania ũrĩa maugĩte ũrarorete kũnjia itugĩ cia Kenya harĩ ũthii wa na mbere. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.